Matongoretio ni ndagitari Joseph Gichui mbeu njithi aya kuma Juja ni makomithitie na njira nene atongoria aria makoretwo makihunjia rumena na guthutukania ndurire imwe, makiuga ino ni njira ndenderu iria a Kenya matabatie kugera. Thina bururi-ini uyu ni a certain community tutiendete the Kalenjin community kana Ruto akauga ni ritwa riake turithuire. Tungithura atia mundu tumuthurite maita matatu. Tungimuthura atia agiko okete Mount Kenya region andu maikaraga matiakomaga mamwetereire. Tutiguthuire na agiko kwena rumena ri ndumite ngoro-ini ni ruria utuonithitie. Gikuyu tutiri na muthamaki witu tumwendete muno na thaa ithatu ni tani ndamuthurite koguo ria akiuga horo wa Ugikuyu kuu ni kuhorithania gwika bira iria ingi tandu toirwo tuikare twi handu hamwe tunyitane twake bururi witu wa Kenya ithu turenda thayu. Makiuga thirikari ya President William Ruto ikoretwo ikihura uteti utari na kiguni handu ha kuhingia ciiraniro iria yeranire. Kwa bururi Mr President ati ni aiguite na kerera a Kenya atiriri ati ni akamekira mbeca muhuko lerire a Kenya atiriri ati thirikari neke gutigakorwo na unyitani wa migwate na kuraga andu na njira itari ya kiwatho. Agicoka akirira mambo gatiriri ni akamekira andu mwica mone akamahuthiria muturira wao. Umuthi uguo turaria ri githomo riko gwakiragwa thibitari tirathira kwagiriire anake ni turarungana barabara ri tutirarungana ni kwenda korwo tino ndwa wika tutikoragwo twi barabara ni athondeke mawira na turamwira atiriri Mr President turarora maundu maria watwirire na maundu maria wikite miaka 3 irorete guthira. Mbeu njithi aria makoretwo makirurungana gutetia wathani moru makiurio ona gukorwo na uigiririki riria marenda uigiririki kuma kuri thirikari. Mali mefika, we are not making sense at all. There's no way we can be saying that we want to hold this government to account, whereas we ourselves we are not accountable. We must first be accountable ndo tuweze kuhold this government into account. Nataka Kenya. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja na ni njitagwo Moses Ngige.